Akĩngundũra atĩrĩrĩ, soja ũrĩa mandĩkĩte rĩ, ndakamaga maingĩ tondũ matinga makoragwo marara hau rĩ, hatiagaga rĩngĩ matinga matano matandatũ. Ndegũkama mũno ĩ, Aca. no nĩegũtigĩrĩra nĩathiĩ na ta rita 5. Rĩu gũkũringana na rĩrĩ na ũrĩa rĩaku rĩiga Rĩigana. Rĩigana. Tondũ rĩu rĩ, ũkwambata haha igũrũ, waibata haha igũrũ ũgakunũra haha igũrũ, ũgaikia kamũtĩ. Mũndũ aikagia kamũtĩ, ũgaikia kamũtĩ, ũkona harĩa dipstick ya dipstick ya kinya ha akamaga ũguo. Rĩu rĩ, anjĩra, akĩnjĩra, anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũcio na tiguo warĩ thĩna, tondũ marĩkia kũmenya ũguo rĩ, they decided, reke tũbute mũndũ ũrĩkũ? Watchman ũcio. Reke tũbute watchman ũcio. Na makĩmũbuta. Magĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa? O gwĩtwarithia maica na mbere. Makĩandĩka ũngĩ. Rĩu mandĩka ũngĩ rĩ, anjĩra rĩu haha nĩho ũhoro wacokire ũkĩrehe thĩna nginya agĩthama na kũu, tondũ nĩaikaragia matinga na ndakamaga. No rũcinĩ rũmwe rĩ, nĩokire ũrĩa ũngĩũka na itinga rĩaku, akĩigua itinga rĩu nĩ ihiũ. Raira wĩra. Akĩigua nĩ ihiũ. Ũrĩa akorwo nĩapakwo. Akorwo nĩaigwo hau. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, ningĩ Thomas Simon. Nina ningĩtwo kata tũkĩhomoka. Sana etagwo John DiMathio, rwĩmbo rwĩtagwo Tũgakena Mũno, mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, ningĩ Thomas Simon. Nina ningĩtwo kata tũkĩhomoka. Oh yes, twĩkũririkanagia thĩinĩ wa *462#, hau nĩho ũkũra hena box ithathatũ, cagũre ĩmwe yacio, maũndũ maku makorwo me sawa sana, magũikarĩre ũrĩa we ũngĩenda. Na wagĩkinya harĩa ha gwĩkĩra amount, ũgwĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 50 na ciringi 1000, na wona warĩkia gwĩka ũguo nĩho ũgũkorwo ũkĩhingũra gathandũkũ karĩa wacagũra nĩgetha ũmenye mũnyaka waku ũkinyĩte ha. Ĩka ũguo maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Na mũthuri wĩtagwo Nduati ũkũnjĩrĩte kũgeithia. Ndagĩtĩka mũno Nduati. Isa nĩ athuri aya tũngiuga nĩ minde arorete ta kĩndũ 60. Na njĩra ngũgeithia. Ndagĩtĩka mũno Mr. Nduati. Na Nduati rĩ, to andũ tũgũikarĩte nake rĩ, he gave me a very interesting story ya kahinda mĩaka yarĩ ho. I think nĩ mĩaka ĩyo ya 90s. Anjĩra mĩaka-inĩ ya 90 rĩ, ithe rĩ nĩ amũheire itinga. Na ngĩaria ũhoro wa itinga, ndĩraria ũhoro wa tractor. Nĩ tondũ waragia ũhoro wa itinga, andũ makarigwo itinga nĩ itũ. Macio nĩ rĩa cai, nĩ Kũrĩ rĩa kũndũ cai. kũngĩ metaga factory metaga itinga. Marĩtaga itinga. Ndĩraria ũhoro wa Karagita. Karagita. Ithe nĩwe wamũheire karagita. Akĩmũhe itinga mũthemba wa Same. Nĩwanyita? Tondũ ithe nĩ akĩrĩ nako. Akĩmwĩra, mũriũ, nyita kanyamũ karĩkũ? Gaka. Rĩu we wĩte wĩteithie narĩo. Wĩteithie na itinga. Nĩwanyita? Na Nduati ati agĩgĩkena mũno nĩ kũheo itinga. Na kaingĩ na kaingĩ rĩ, itinga ihũthĩkangu rĩ, nĩ rĩrĩ maũndũ rĩkoragwo rĩtarĩ obviously. Kaingĩ na kaingĩ rĩtikoragwo na cabi na rĩtikoragwo Cia kũrurumia. Na rĩtikoragwo na betiri, no ũrĩonaga bara. Na kaingĩ na the other thing, rĩtikoragwo matawa. Rĩtikoragwo matawa. Maonaga kaingĩ na kaingĩ atĩ nĩ makũrĩma na gũkũ. Ma mbere rĩtikoragwo matawa, tondũ matawa macio mahĩa, you don't have to repair them. Tondũ gũtithiaga ũtukũ. Ũndũ taragĩthiĩ ũtukũ. Haya, betiri yagwa ndũtindaga ũgĩkĩra ĩngĩ. Ũrĩigaga handũ hainamĩte o hanini. Mũndũ ũyũ ũhoro wa itinga nĩ ũrĩigaga handũ hainamĩte. Warĩkĩra ngia namba 2 kana ngia namba 3 rĩ, Rĩgaikũrũka. Rĩaikũrũka ũgakinyũkia kĩra cierĩ, nyamũ rĩgeka atĩa? Rĩkaruruma. Rĩu aheirwo itinga rĩa mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio, tondũ rĩa ithe nĩakĩrutangĩte narĩo wĩra. Na agĩkĩona nĩ wega, nĩguo agĩgĩcoka agĩciria atĩrĩrĩ, ndegũikara mbĩcira baba wekaga atĩa atũraga na kũu kwao. Akĩona wega nĩ gũthamia itinga ĩ, athiĩ agethe thoko kĩ Ingĩ. Ingĩ njerũ. Na nĩ arĩtwarire kũndũ itekwenda kwaria ũhoro wakuo mũno, kũrĩa matinga marĩma Marĩmaga. Marĩmaga. Wanyita? Akĩrĩtwara. Arĩtwara na kũu, na akĩambia kũiguithania na andũ na kũu. No rĩu rĩ, tondũ ti gwake rĩ, nĩ gũkombora akomborete harĩa akomborete rĩ, ndangĩigire itinga. Hau akomborete. Koguo he handũ matinga mathiaga tarĩ assembly ya mũndũ ũtekũraria itinga, mũgatigĩra kĩ soja hau. Wanyita? Mũkarĩtiga hau, hau nĩho mararaga. Mararaga hau. Na no nginya rĩrare rĩ na ngiri agent, atĩ nĩgetha we rũcinĩ wona woka rĩ, No no nĩ namba 3, kũgaragaria. handi breki thĩ na kĩra cia igũrũ, inyamũ rĩkoya. Ũguo nĩguo meka Mekaga. Mekaga. Na rĩu tondũ no mũgeni rĩ, ndagĩkoragwo akĩrĩ na maũndũ maingĩ. No anjĩra atĩrĩrĩ, ta kiumia kĩmwe arutangĩte wĩra rĩ, nĩ ambĩrĩrie kũrigagwo atĩrĩrĩ, maguta marĩa arekĩrire rĩ, no moĩ kana nĩ kũnyiha ĩ, kana nĩ nakũ. No he ũrĩa watigage Watigagĩrwo. Watigagĩrwo matinga. Rĩu soja. Soja. Kana mũgocimani ũrĩa waroraga. Ĩni. Rĩu rĩ, na agĩkĩambĩrĩria kwaria na yake, no kaigua mũndũ wothe nĩ areka atĩa? Nĩaranegena. Nĩ aranegena. Tondũ itinga wenda kũrĩka marĩ, ũgucagia kabaibu na arathiĩ ũgekĩra ũkaharũkia kĩ. Kĩbũyũ-inĩ. Ũkaharũkia kĩbũyũ-inĩ. O rĩtirĩ maũndũ atĩ Hatirĩ maũndũ ma kũgucĩria. Nginya mũrũ na mũgogoteni itirĩ ũtiganu ũcio mũnene. Ĩĩ. Okorwo ndio ndĩrurumaga. Ehe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Tondũ ona ũngĩrora itinga injini yayo rĩ ndĩhithĩte mũno ti ta injini ya ngari. Ehe. Injini ya ngari ũkoraga ndĩ ngunĩkĩre ona Ĩĩ. ndũmĩonaga. Ĩĩ. Itinga ona ĩno akĩrĩ yo injini. Ĩĩ. Ĩĩ, wakĩona ici nĩ biruta. Ĩĩ. Eh, ĩno nĩ kĩrĩa ici nĩ waya nĩ ũraciona. Ĩĩ. Rĩu ũgucagia kanyamũ hanini ũgeka atĩa? Ũkanĩrĩria Ũkanĩrĩria ĩĩ. Ehe. Na nĩ megũcoka makagundũra atĩrĩrĩ, soja ũrĩa mandĩkĩte rĩ, Ĩĩ. Eh, ndakamaga maingĩ tondũ matinga makoragwo marara hau rĩ Ĩĩ. hatiagaga rĩngĩ matinga matano matandatũ Ĩĩ. ndegũkama mũno ĩ Aca. no nĩegũtigĩrĩra nĩathiĩ na tarita ithano Ĩĩ. rĩu gũkũringana na rĩrĩ Ehe. na ũrĩa rĩaku rĩiga Rĩigana. rĩigana Ĩĩ. tondũ rĩu rĩ ũkwambata haha igũrũ waibata haha igũrũ ũgakunũra haha igũrũ Ĩĩ, ũgaikia kamũtĩ Ĩĩ. mũndũ aikagia kamũtĩ ũgaikia kamũtĩ Ehe. ũkona Harĩa deep stake ya deep stake yakinya ha akamaga ũguo rĩu rĩ anjĩra angĩnjĩra anjĩra atĩrĩrĩ Ehe. eh rĩu ũcio na tiguo warĩ thĩna Ĩĩ. tondũ marĩkia kũmenya ũguo rĩ Ehe. they decided Yes. reke tũbute mũndũ ũrĩkũ Watchman ũcio. reke tũbute watchman ũcio na makĩmũbuta Ĩĩ. eh magĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa o gwĩtwarithia maica na mbere Ĩĩ. makĩandĩka ũngĩ Ehe. rĩu mandĩka ũngĩ rĩ anjĩra rĩu haha nĩho ũhoro wacokire ũkĩrehe thĩna nginya agĩthama na kũu Ĩĩ. tondũ nĩaikaragia matinga Ehe. na ndakamaga Ĩĩ. no rũcinĩ rũmwe rĩ nĩokire ũrĩa ũngĩũka Ĩĩ. na itinga rĩaku Yes. akĩgwa itinga rĩu nĩ ihiũ Ĩĩ. Raira wĩra. akĩigua nĩ ihiũ Ũrĩa akorwo nĩapakwo. akorwo naigwo hau Ĩĩ. mũndũ wa gũtwara itinga rĩ Ĩĩ. ndarĩ ũndũ ũngĩ Yes. no no na maya ma makĩrĩa metagwo matũ maya macobo na Ĩĩ. ndũĩ Ehe. ta rĩu ona ndiũĩ kana nĩ macenjetie rĩ Ĩĩ. ũkĩringa wakoraga itinga rĩothe rĩtagwo kati Yes. cabi ĩkoragwo ĩmwe Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩrabatara tu ũkorwo na cabi ya kati Ĩĩ. Ĩĩ, thiĩ Kĩrĩnyaga. Rĩaku. Ĩĩ, nĩ ikorwo na cabi ya kati Ĩĩ. na njikaraga Limuru na ndĩna cabi ya kati Yes. thiĩ Kĩrĩnyaga Ĩĩ. ngore kati ĩpangĩtwo handũ Ehe. namĩkĩrĩo no kũrumia nyamũ Ndũngĩũra narĩo. Ndũngĩiya. Ciana icio gũkũ mũndũ atangaithĩtie atĩ hena kĩragita gĩake gĩtagwo katapila. We, nĩ maiyagwo Eh? nĩ maiyagwo Eh. maiyaga ndũgathake na arũme Eh. maiyaga makaiya rĩrĩa rĩa nyororo Ĩĩ. Ĩĩ. Karĩa gathiaga o Nĩwona kahora. karĩa wona nyororo Ĩĩ. Ha, nĩ ũrĩgũra kamũige ũru Ĩĩ. Ndũkamenya ũrĩa arũme magakuo Ndako hakuhĩ na matinga tondũ gwitũ nĩ gũtikĩrĩ kũndũ gatinga ũngĩcemania nako. toria maina baba nĩ gũkũra rĩake hei rĩrĩa iyagwo nĩ andũ mamũteithirie rĩgĩthiĩ Inya mũretirĩ gĩteng'era rĩ. tiga ũguo agĩkorire rĩkĩhaicio rori Ĩĩ thĩna ũcio thĩna nĩ ũcio rĩu. agĩkorire rĩgĩkĩrwo Ĩĩ. na nĩ rĩarurumaga na nĩwe wĩna cabi Ĩĩ. Ĩĩ, rĩraruruma na nĩwe wĩna cabi Yes. ĩto rĩu ndũgĩthitũra Ĩĩ. no rĩu ũyũ mũndũ ũgwĩtwo nduatire Ĩĩ. anjĩria anjĩra njĩra rĩu reke ngũteithie Caimo Ehe. niĩ kĩrĩa kĩamakirie mũno mwena ũcio Ĩĩ. nĩ maitinga tirĩiye Ĩĩ. na itinga rĩ hau Yes. no nĩ ihiũ Ĩĩ. Nĩ kuga warĩ kwĩrĩria warĩ hutia ũguo rĩgagũcina wacumanio akomborithagio tu. gakomboretwo ũtukũ marĩmĩte narĩo na tawa rakarĩhia Nĩ nyonaga nĩ ũkũrĩma kwana gĩtawa. ĩni rakarĩhia na wĩ itinga rĩaku ndũigire thinacara Ĩĩ. Ĩyo thaa ithatũ. warĩiga thinacara thaa ithatũ rĩ Ĩĩ. hoka mũndũ Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. marĩhania na gũcemania na mwena ũkumbuke By 6. by 6 ama 7 Eh, ikue hapa. ikue hapa Eh, ndio mwenyewe anakujaga saa mbili. na wewe akorwo nĩ ũhetwo kawĩra ga tene Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. hĩndĩ ĩyo ũkeyũkithia Ĩĩ. hai ũkaigua nyamũ rĩ ndĩraikia kehera kwĩ ũndũ rĩikagia kehera Ĩĩ. ĩĩ ndĩraikia nginya kehera Yes. ũkoria ũrĩa mũkorwo nake kama ũraigua atĩa Ĩĩ. Ũkauga, "Rĩrĩ rĩraira rĩgĩthiĩ mũnene Ĩĩ. Katahutia injini. Ai, rĩracina mũndũ rĩracina mũndũ athamĩire kũu agĩcoka gwa ithe Ĩĩ. Mũtũrĩre ũyũ naguo andũ nĩ angĩ Ĩĩ. na no mũnyaka ĩ tondũ rĩu rĩ nuona itinga nĩ rĩkũiywo Ĩĩ. matinga nĩ maiyagwo ona rĩa rĩa mũndũ ũgwĩtwo rĩa rĩkĩiywo Rĩau. rĩa Richard Eh. ĩĩ Ndĩraigua niĩ tiga gũcia nĩ wĩkora tondũ matikĩrĩ maingĩ mũno ma kwanĩrĩrwo rĩ. rĩa Richard Eh. ĩĩ ona ndigwĩciria nĩ arĩmĩte narĩo maita matatũ Rĩkĩiywo. yani atigĩire atigĩire watchman Ĩĩ. ĩĩ maira makĩiya nginya watchman athire nginya watchman mathire nake Ĩĩ. ĩĩ ũgakĩmenya na tarĩu enda kũria atĩrĩrĩ itinga rĩngĩiywo haha kamuru rĩ Yes. nĩ twarorwo itũkitũ rĩ Ĩĩ. ũkarĩmenya rĩ Ndũngĩrĩmenya. na mothe makorwo mahanaine Ona nĩguo kwendaga kuga atĩ ona rĩngĩ kona kũrĩa kũndũ gwĩtwo Moro kũrĩa kũrĩ mĩgũnda mĩnene. rĩatwarwo na kũu nĩ ũguo Na we ũrĩrĩonaga rĩ mĩgũnda-inĩ rĩkĩrĩma rĩ. na ma- na- na No rĩngĩ- matinga rĩ Ĩĩ. matinga mathiagwo makũrũ Aca. ũgĩkorwo itinga ikũrũ ti mũndũ ũtindanagĩra narĩo Ĩĩ, Ĩĩ, nĩ rĩerũ. tondũ me mathĩna maingĩ mũno Yes. no ũkorwo na kamaciba gaconi kerũ Ĩĩ. gacamĩ kerũ kerũ ka New Holland Ĩĩ. Eh, ha. Matinga matiagwo tondũ ĩria kwanyu gũtirĩ. Gwe gwitũ nĩ gũtirĩ handũ ũngĩona ikĩndũ ta We itinga. we kwanyu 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 icamara ndũngĩona itinga nĩ Aca. rĩa ũrĩkũ. Ah, gũtirĩ. Gũkũ ũikaraga ndũngĩona itinga. Ũrarĩma kĩ kũu? Ũrĩa andũ a na gũkũ kĩrĩa. Maitũ ũrarĩma kĩ? Ũrĩa andũ a na gũkũ na gũkũ matinga makoragwo makwĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkahanda cabi ciaku huhĩte mĩrũri. Ĩĩ. Wakora itinga na watchman. Ĩĩ, cierĩ gũtirĩ kĩndũ Gũtirĩ ũrona. gũtirĩ gari gakora rĩu sasa hii lazima tuchunguze zaidi. Ĩĩ, sababu inaonekana ni inside job. Inaonekana hii ni inside job. Inside job. Mũkambĩrĩria gwetha kĩbandĩ na namba cia mũndũ ũcio. Ĩĩ, karo kĩbandĩ wĩ nakĩo. Kĩbandĩ wĩ nakĩo, Ĩĩ. thimũ nakĩo horetie. Yes. Ĩĩ. Mũkarĩruta kũ? Gũtirĩ. Ĩĩ. Mũkarĩruta kũ? Ĩĩ. Kana mũkamũkora ohetwo na hau mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Amwĩra nginya nĩ mũhũre. Ĩĩ nĩ mũhũre ndwĩ maikaika gĩtukundi na furahi na kĩrĩa magekomithia. Hĩndĩ ĩyo mbeca Mbeca nĩ citikĩrĩtie kũrĩa. mbeca atũmĩire mũka. Ah, watu walinichapa sana. Mpaka wamenifunga hivi kwa mti. Hĩndĩ ĩyo mbeca ciĩna mũthoni. Ndũĩ ona ndangĩtũmĩra mũka. Ndangĩtũmĩra mũka sana nĩ mũgĩ ndangĩka transaction. Ona ndangĩka eraga gatagatĩ ga ici. Ĩĩ wakamera mũnengere ng'ania. Tũmĩra igania mbeca Na ambe akonfamu mwakinya harĩ we akonfamu. na mũhũre rĩu. Ĩĩ. Mũhũra mũti na mũnjoere. We woka ugĩte mĩrũri na cabi okorwo rĩrĩ cabi kana ũgagĩũka ũrĩa ũkaga tondũ rĩrĩa gũthitora Ĩĩ. ũgoka na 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 gĩtagwo tũ kĩa bũrũni Ĩĩ. tondũ gĩtĩ gĩakĩo nĩ gĩathirire rĩ Yes. gĩtharagĩra kĩa bũrũni Ĩĩ. ũgoka na kĩa bũrũni atĩ ũkĩte gũikaria ũkamba kũrigwo atĩrĩrĩ nyamũ kaĩ rĩha Ĩĩ. kaĩ tũrapakĩra kama Ĩĩ. inatinda kaĩ tũrapakĩra Ĩĩ. ĩ itinga rĩrakĩrĩ haha ĩ ũkĩra kama aca itinga rĩrarĩ haha Ĩĩ. eha watchman Batizo. mũgetana Batizo. mũkambia kũhũranĩra thimũ na ndũĩ kwanja thimũ ambere wamba kũhũrĩra mũkaguo Akinya ndĩ gũkũ mũgũnda-inĩ. akawĩra nĩ kahara Mutiso ndarĩ kuo na itinga rĩu. nĩmaiya itinga nĩaiya itinga mũtumia wakwa no gũkũ nĩ baba wakwa atĩ nokĩona Ĩĩ. waritwarire na kũu handũ ha gũkĩrutĩra wĩra gũkũ Ĩĩ. ĩ rĩu rĩngĩ raraga mũciĩ nĩ rĩagĩthiĩ gĩcoke kĩinũke Ĩĩ. marakwĩra ĩrĩa we Ũnyitĩrwo nĩ stress. cia gũthũka mũtwe aya ndũgĩgeithirio nĩ nduati Kamera kwarĩra gatagatĩ. ageithio nĩ bunduki wa Manchester Agĩte ka bunduki. Ũcine kĩhutia injini nĩ gũgũcina ĩragũcina. gũcinĩra ũcio nĩ hĩndĩ rĩoka Yes. ĩkũrĩmaga na ngoma ũtukũ Arĩtie akarĩia kĩmathaa amwĩrĩte ũka wa thaa ithatũ ũcokie thaa thita. Okia okire rũcinĩ. Kiroko. Haya, sawa sawa. Na ti itherũ mũkagĩa na hinya mwĩ thĩinĩ wa mwathani nĩgetha mũkahota gwĩtiria huho cia mũcukani, mũkahota kũgĩa na hinya na mũkahota kũgĩa na ũgĩ wa kũmwĩtiria nĩ tondũ ti itherũ Biblia nĩ yugaga wega atĩ okaga we okũraga na kũnina na kwananga. But if you are in Christ, Yes. if you are in the Lord himself, Yes. you're going to overcome all these, Ĩĩ. na mwisho mwisho utakuwa kati ya wale Watakaohesabiwa. watakaopatiwa uhai wa milele na milele. Watakaopatiwa taji. Utakuwa pale Ĩĩ. ukitikisa taji. Yes. Yeah. Ĩĩ. Rĩu ũkĩona Ĩĩ. wakĩgĩa na hinya nĩgetha ũkĩkĩre hinya na ũgĩe hinya wĩ thĩinĩ wa mwathani tondũ kũgĩa na hinya wĩ mĩena ĩno ĩngĩ. Ĩĩ. Ona mũndũ anjũrĩtie akanjũria rĩu atĩ atarĩ andũ arĩa makoragwo runda gĩtathũrũ na gũkũ ũngĩ affluent Kereni. Kereni Ĩĩ. kĩnjũria rĩu cia andũ ta acio rĩu magiĩkaga nakĩ na rĩrĩa mekũhoya mwathani mamwĩraga atĩa mwana ũkwa mahoya gũgũkĩra we. Tondũ rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ we hihi no korwo ũrahoya ciringi 500. Ĩĩ. Ũrĩa nake aroria 5 mirioni rĩ. Ona atekũria na 5 mirioni Ĩĩ. ona angĩkorwo enacio Yes. no mahoyaga kĩndũ na mekera Ngai ũtũhe kĩndũ gĩtagwo ũgima mwega wa kĩ Wa mwĩrĩ. wa mwĩrĩ Ĩĩ. tũhote gũkandũra indo ici. Yes. Ĩ na nĩ ũgĩtũheire. Rĩu rĩu aroria kũringana na kuona atĩ ta ũrĩa aiganĩire mũno. Exactly, toguo Yes. ũrona ta aiganĩire. Ĩĩ tondũ rĩu agagĩikara kwa karigwo mabia marĩa mũndũ ũcio angĩgĩkorwo arĩ namo. Ndakoragwo namo no agakorwo na nda iria aranyitĩra aruta wĩra ona na mabia macio. Yes. Yes. Ĩĩ. Nĩguo gũkoragwo by the way. Ĩĩ. Ĩ na koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na gĩtũmi kĩiganu Ĩĩ. either kana ũikaraga Kereni kana ũikaraga Jupiter ũgĩcoka no ũkona nĩwe Elon Musk Ĩĩ. kana nĩwe president tondũ wĩtagwo Trump Yes. kana nĩwe president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. There has to be kĩndũ gĩtagwo meeting point yaku na Ngai. Ĩĩ. He harĩa mũtũnganaga na mũgacemania. Yes. Na he maũndũ marĩa ũkĩmwĩra Ũmwĩraga. ũmwĩraga no nĩ harĩ ũtiganu Ĩĩ. wa mũndũ wĩ Gĩthũrai Ehe. na mũndũ wĩ Kereni Ĩĩ. makĩaria na Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ harĩ ũtiganu. Ciugo iria makũhũthĩra. Ĩ, wa Gĩthũrai e ciugo nĩ akoragwo na ciugo nyingĩ. na ciugo nyingĩ to mabataro make namo no mai Nĩ maingĩ. no maingĩ Ĩĩ. tondũ na rĩngĩ nũĩ ũngĩkorwo na gĩa kũrĩa ndũngĩhoya gĩa kũrĩa Aca. ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai kwĩra Ngai atĩ he gĩa kũrĩa na irio ciĩ metha Ciĩ metha-inĩ. no ũngĩkorwo ũtarĩ na gĩa kũrĩa rĩ ndũrĩ na school fees Ĩĩ. ndũrĩhĩte rent Ehe. mũthuri waku nĩ arorũra Ĩĩ. kana ndarĩ wĩra Ehe. kairĩtu gaku no korwo nĩ karahirwo ihu Ĩĩ. wĩna mwanake ũtarĩ wĩra Ehe. rĩu take imagine wĩna maũndũ macio mothe ndagweta ĩ Ĩĩ. ũgĩturia maru rĩu kwĩra mwathani kũmũhoya Ĩĩ. Nĩ ũgũcoka ho maru-inĩ ũkiugaga o rĩngĩ mwathani. Na rĩu rĩ Ĩĩ. ĩ mũngĩkorwo mũkĩriganĩtie na mũndũ wĩ kereni. Ĩĩ, nake rĩu ũcio nĩ ũgima tu wa mwĩrĩ. Hena kamũrimũ karamũgia ageretie gũthiĩ thibitarĩ. Kana gakandarathi karoka. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana kadirũ. Ĩĩ. Kana ageni maramũcerera. Ĩĩ. Ciugo ciake no nguhĩ. Ĩĩ. Ĩ ti nyingĩ ũguo ta Cia mũndũ ũrĩa. There is a difference. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Tondũ ona mathĩna kaingĩ na kaingĩ nĩmo ta rĩu ona ũngĩrora mahoya marĩa mahoyagwo nĩ atumia ta rĩu mahoya marĩa nyina wa Ngai angĩhoya Ĩĩ. gwaku mũciĩ Yes. nĩ mena ũtiganu mũnene mũno na mahoya marĩa wehoyaga Ĩĩ. ona ũrĩa atĩrĩ maũndũ macio agweta marĩ o gwakwa. Tondũ we watua kũhoithia. Yes. Ndagĩka igĩrĩ ũhoro ũcio nĩ mwarĩtie. No ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Ĩĩ, we nĩ akũhoya na ũkore ndagĩka 10 no mũrahoya. Exactly, tondũ Yes. na maũndũ makoretwo rĩ makĩmũhihinya rĩngĩ ngoro. Ĩĩ. Ciana ciake. Yes. Kwĩ maũndũ arenda, kwĩna njĩra irenda arenda itumũke. Ĩĩ. Cituĩke nĩ kuona kĩũ, nĩ kuona ũtheri. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩ o tũmaũndũ hiarĩ nĩ etereire. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Yes. Rĩu nĩkĩo igua ndakwĩra there is a difference. Koguo mũndũ ũcio ũragia gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũthiĩ mbere ya Ngai. Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũhoya na kũmũcokeria ngatho. No rĩngĩ mahoya nĩ makoragwo mena ũtiga Ũtiganu. mena ũtiganu. Ta Ĩĩ. imagine ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩtwo kĩrĩa kanitha-inĩ mahoya maya andũ mahoya marĩa ingĩ. Ĩĩ, mata matũhoya gwitũ gwitũ rĩu ma. Ĩĩ, nĩo mũndũ- Ma gũtirĩ mũndũ ũtarahoya. Ũkĩrĩa nginya rwĩmbo rũkĩambĩrĩria kũkĩrĩa mũndũ ũiguaga ndanarĩkia. We ndũgũcoka gũthiĩ mahoya. Niĩ ndithiaga. Ndũgacoka gũthiĩ kanitha-inĩ. Ĩĩ, ndithiaga. Nĩũcokete kũigua maũndũ maya. Ĩĩ, no andũ kũigua ũigua atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩma nĩaigua nĩanyihĩrwo ndanathirĩrwo. Ĩĩ, Ndanarĩkia. arĩa president worship andũ arĩa Makĩambĩrĩria- mambagia rĩ. Nĩkĩo mambagia. Nĩgetha rĩu mahoya mathire. Ũkaigua ndĩte kũnyita momentum rĩu nĩ ũikũrũka kĩnũngi. Agakiuga ithiru, akaingĩra rwĩmbo-inĩ. Rĩu akĩingĩra rwĩmbo-inĩ. Ĩĩ. Yeah, it is like that. Yes. Tondũ mabataro maitũ na our presentation ya Ngai Yes. nĩ ikoragwo ciĩna ũtiganu. Ĩĩ. They are different. They are different. Maũndũ marĩa ona mũtongoria wa bũrũri angĩtwara mbere ya Ngai Ĩĩ. na marĩa we ũngĩtwara Ĩĩ, matingĩhanana. wĩ harĩa gatũndũ haitũ ga ithece Ĩĩ. maũndũ mena ũtiganu Mũno. Ĩĩ. Ona ndĩrahoera bara. Na ndĩrahoera atongoria. Aca. Rĩu tũkĩambagia MCA twambatĩte. Ĩĩ. Ndahoera acio. Wapatie hekima. Rĩu we nĩwe wĩ harĩa igũrũ. Ĩĩ. Eraga Ngai nipatie hekima Ĩĩ. mimi Ĩĩ. niweze kuongoza nchi. Yes. Ndahoera gĩa kũrĩa Ĩĩ. na ndangĩhoya mwathani ndangĩririkana andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa. Aca. Tondũ ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wake. Ĩĩ. Nĩ ũbataire kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũbataire gũkoma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atarĩte. Ĩĩ nĩ mahoyagĩra irio andũ acio kaa. Cia kũrĩa. Ĩĩ nĩ andũ mamahoyagĩra. Ĩhĩ, nĩ Acio ihoyagĩrwo riko. Ĩhĩ, nĩ mahoyagĩra. Ĩhĩ, mahoyagĩra. Nĩ maririkanaga arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa me gũkũ Kenya. Aya, no korwo andũ aya no president me Ĩĩ, no. Katoliki. Ndio maana ni- Nĩ maririkanaga kũhoya. Bwana na ukumbuke wale ambao Hawana. hawana chakula na tunakushukuru kwa hii Eh. na wale ambao wanaweza kuwa nazo lakini hawana nguvu ya kukula. We Mungu akumbuke. Ai, cia no ikorirwo hena mũndũ ũkũ warutaga wĩra ũcio. Cia savo. Ndikaigua ndakwĩra. Iwega no gũikara ũmenyete ũguo igua ndakwĩra. Ĩgo gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na ũndũ ũcio wa gũtũma atĩ macemanie na Ngai wake. Exactly. But the thing is, there's a difference. Yes. Ya harĩa tũrakiuga nĩho the meeting point. Ĩĩ. Na kĩrĩa na presentation yaku heo. He Ngai. He mwene nyaga. Those are two different things. Asante. David nĩ arĩ na kĩndũ tuge mũgwanja Atumia. ya atumia arĩa ahikĩtie. Ĩĩ. Ona ahikĩtie nginya mũtumia ũmwe warĩ wa Nabali wetagwo Abigaili. Ehe. Thutha wa Nabali kũhũrwo nĩ Ngai nginya agĩkua. David akĩoera mũtumia ũcio tondũ nĩ e mwega mũno. Ena hakiri nyingĩ. Ena hakiri nyingĩ mũno tondũ nĩ ahonokirie kamũndũ gaka. Karugĩte mũthamaki. Ĩĩ. Yani. Yes. Ukona mũtumia ũcio. Icio hakiri nĩ ciaingĩra. Icio hakiri ciaingĩra kaba. Onokorwo nĩ kanumĩte. Yes. Gathuri kau. Gawa gathuri kau nĩ kanuma reke reke tu tondũ Ngai ndakahurũkia rĩ. Ĩĩ. Reke njoe mũka. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndegũikara. Aca. Ah, Daudi Daudi rĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa ona ndegũikara he had a weakness. Ehe. Yeah. Yes. He had a very bad weakness. Ĩĩ na atumia. Egũcoka akahaica nyũmba igũrũ. Ĩĩ. Ona mũtumia harĩa gĩcamba. Ĩĩ. Kana nĩ njĩtĩrwo ũrĩa. Ĩĩ. Akoragithia mũrũme na akamũhikia. Na mũrũme kwendera arĩ ndungata yake ĩmwe. Arĩ mũjeci. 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 Mũjeci ũmwe wa arĩa marĩ very very Ĩĩ. mamwetĩkĩtie mũno. Kwĩ andũ by the way waguo wona wathiĩ igũrũ rĩ. Ĩĩ. Ũrĩrĩrie rĩtwa rĩu ũrore kana nĩ ũkũrĩona. Daudi. Eh, nĩ Daudi. Daudi angĩkorwo mwena ũrĩkũ? No we nĩ njiguĩte ũhoro waku mũno. Mũthuri. Amũkĩra ici ithano. Ũkamũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. How? Yes, ta njĩra atĩa? Ta njĩra. Ĩ, Mũtongoria ũrĩa ũratongoria mbũtũ yaku ya mbara. Na we kwanja gũcoka mũria ti na wĩ mũthamaki. Ĩĩ. Mũthamaki. Yes. Mũthamaki. Ĩĩ. Ati kũngĩkinya atĩa gũtuĩke atĩ we o kĩrĩa ũrenda nĩ atumia ene. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. O Daudi arĩ na weakness ĩyo ya atumia ene. Ĩĩ. Ndarĩ nayo. Ĩĩ. Ĩrĩa nĩ akĩhetwo kairĩtu getagwo ndigagetagwo Mikao. Ehe. Karĩ ka kamwana wa Saul. Ehe. Alikuwa naye. But let me tell you, ngwĩre kaũndũ. Ehe. Ũngĩthiĩ through kĩrĩkanĩro rĩ, Ĩĩ. ũthiĩ maũndũ makonainie na ũhoro ũcio wa atumia aingĩ rĩ. Ĩĩ. Ti ũhoro wa arĩa andũ arĩa, ti ũhoro warĩ wa andũ arĩa weak. Aca. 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 Warĩ ũhoro wa thamaki na. Nĩ ũhoro wa andũ arĩa strong. Yes. Na arĩa marathimĩtwo mũno. Ĩĩ. To gũkĩra oro ũguo ũgeciria atĩ atĩ nĩ ũkũiga mũtumia wa kerĩ. Aca. Ta gũkũ ũguo ũrona mĩtandao-inĩ kũrarehe thĩna. Ĩĩ. Ehe, ti gũkĩra oro ũguo. Aca. No, no nginya tondũ ona ũngĩrora kuma o harĩa kĩambĩrĩria rĩ, Ehe. ũrore mũndũ wetagwo rĩ, arĩ mũndũ wetagwo Iburahĩmu rĩ. Ĩĩ. Iburahĩmu arĩ na mũtumia wetagwo Sara. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Sara we mwene akira ona agĩkira akĩona nĩ ahũra mĩaka 80 Ĩĩ. ona ndekũgĩa kana. Ehe. Wanyita? Ĩĩ. Atumia ndĩ they are their own enemies. Yes. Thikĩrĩria, o we mwenyewe rĩ, Ĩĩ. athiĩ he mũrũme na mũrũme atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na ngombo ĩno ya Misiri rĩ, no ũhũthĩre. In today's language nĩ mũirĩtu ũyũ witũ wa Ĩĩ, no ũhũthĩre. Ibrahimu aririkana atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nake atũraga wendaga, nĩ kũrĩ arĩa ekũhambia. Kwambia. Ekũhambia. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Sara amwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. No ũhũthĩre. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ ndona nĩ tũgũkua na nĩ ngwaga kĩ, nĩ ũkwaga kĩ? Rũciaro. Nĩ ũkwaga rũciaro. Ĩĩ. Wanyita? Yes. O we mwenyewe rĩ Ibrahimu akĩraiga atĩrĩrĩ, ũkwenda atĩa? Ĩĩ. Ama niĩ ndirĩ na thĩna rĩu. Ĩĩ, rĩu niĩ nĩngũhete rũtha. Nĩngũhete rũtha. Ĩĩ. Ah, Ibrahimu. Ũtukũ ũcio oragia kũrĩ nduka rĩ. Gatambe gatambe. Oragia kũrĩ nduka rĩ. Acemania na ngombo ĩrĩa yake ya mũndũ. Ĩĩ, hararĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na monana rĩ, Ehe. akĩoha nda. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Hagari akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ ngombo rĩu. Akĩenda akĩenda gwĩciĩra. Akĩrĩ atumia aya macokaga kũhikĩrĩrio, mationagwo ũrĩa wa mbere tarĩ mũtumia. Andũ nĩ kanya nĩ kũiyũra irwo kanya. Wanyita? Ĩĩ. Nake Ngai nũ? Ehe. Wanyita? Ĩĩ. Ngai nake nũ? Akĩona ĩhĩ. Mũthako ndũngĩthiĩ ndũrathiĩ ũrĩa ndĩre? Ndĩrenda. Ndĩrenda. Ĩĩ. Agĩtũma nake Sara agĩe kĩ? Agĩe ihu. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Ona e mũkũrũ. Ĩĩ. Akĩoha nda ona e mũkũrũ. Ĩĩ. Oha nda ona e mũkũrũ rĩ, agĩkira hĩndĩ ĩmwe akĩona kĩhĩ gĩake. Ehe. Gĩkĩ gĩtagwo kĩhĩ gĩake gĩtagwo Isaka na Ishumaeli magĩthaka. Ĩĩ. Akĩrora ũguo akĩririkana atĩrĩrĩ, Ehe. ũyũ ndakomire, ũyũ mũthuri wakwa ndakomire gwakwa wiki igĩrĩ. Ĩĩ. Kana ndainũkire. Nĩ ũndũ wa Ishumaeli. Nĩ ũrakiuga mũthuri ũkĩte ainũkĩte gwake mwaka. Akĩririkana. Ĩĩ. Na nĩwe waheanĩte rũtha. Waheanĩte rũtha. Ĩĩ. Sara akiuga ũyũ Ĩĩ. gĩkĩ kĩhĩ na nyina Mathiĩ mũno. makabũre. Ĩĩ. It is from the word go. Yes. Matiahotanaga. Ĩĩ. Nanyita. Ĩĩ. Na ti kuga atĩ atĩ if Ibrahim was a weak man. Yes. Tondũ nĩ kĩarekereirie mũtumia ona mwana meke atĩa? Mathiĩ. Mathiĩ. Ĩĩ. If korwo nĩ ambicicire Ngai rĩ. Ĩĩ. Ngai nĩ angĩamwĩtĩkĩrire maikare o O hau. Maikare o hau. Kana amuonie njĩra. Ĩĩ, maikare o hau. Ĩĩ. No tondũ ndarĩ na hinya ũcio wa atumia erĩ, ona acokire kũhikania rĩngĩ na aikire mũtumia wetagwo Ketura, Ketura. Ehe. Sara arĩkĩtie gwĩka atĩa? Sara arĩkĩtie gũkua. Ĩĩ. Ũka rĩu he njiarwa ciao. Ĩĩ. Tume he Isaka, Ehe. ũke he Jakubu. Ĩĩ. Jakubu nake rĩ, Ehe. athiĩ kwa Labani. Athiĩ kwa Labani rĩ, akora Labani. Amona ona kaiki kega mũno kũu. Ona kaiki kega mũno getagwo Reco. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Nake Labani ndũĩ nake. Yarĩ kahakaha cia kĩrĩu. Athuri arĩa moragia meraga mwarĩ ũrathiĩ ũkĩũria mũndũ waku kana agagĩũka rĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tondũ ndũnoka na mbũri rĩ, Ĩĩ. na ndũnoka na rũracio rĩ, Ehe. nĩgetha ngũnengere kairĩtu gaka rĩ, Ĩĩ. Ĩka ũguo ĩ, Ehe. we hũra kĩaro ĩ, Ĩĩ. ũndeithĩrie na ũrĩme ĩ, Ehe. we mĩaka 7 yakinya rĩ, Ĩĩ. ngũnengere kairĩ, Ngaũnengere kairĩtu. ngũnengere kairĩtu. Ĩĩ. Na mĩaka 7 nĩ ĩgũkinya. Ehe. Jakubu acoka he Labani. Ĩĩ. Amwĩra rĩu hatikĩrĩ ũndũ ta nganja. Ĩĩ, mĩaka 7 nĩ yathira. Yathira. Nake Jakubu akĩmwĩra nĩ sawa. Ĩĩ. Agĩthondeka igongona. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Akĩmĩki Jakubu nĩ arĩ o biũ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩmũnengera mũndũ wetagwo ũ? Wetagwo Lea. Lea. Akĩmũnengera Lea. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Wake kĩroko rĩ, Jakubu akĩũria Labani atĩrĩrĩ, wanjĩka atĩa mũthuri? Akĩmwĩra- Karĩ ũrokire. Akĩmwĩra hũra kĩaro. Ĩĩ, gũtha kĩaro rĩngĩ rĩu ningĩ tondũ nĩkĩo ũrĩranda. Akĩgũtha kĩaro. Mĩaka ĩngĩ 7. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega rĩ, atumia acio erĩ na marĩ sisters rĩ, they lived in competition. Wanyita? Matũrire mahĩtanĩtie, living in competition. Two of them. Yes. Rachel na Leah. Uma hau ũkahe mũndũ ũngĩ, mũthuri ũngĩ hĩndĩ ũyũ wetagwo Elikana. Elikana nake rĩ, nĩ arĩ na atumia erĩ. Ũmwe etagwo Hana, na ũcio ũngĩ etagwo Penina. Wanyita? Yes. Ũmwe etagwo Hana. Ũcio ũngĩ etagwo Penina. Nyĩmbo ciothe iria icinagwo nĩ mũini wĩkũrĩkanire no nginya ine ũhoro wa Hana na Penina. Ana wa Elikana. Arĩa Bibilia ira. Na ũrĩa anyũrũragio nĩ mũigue. Nĩ kwaga mwana. Na ũrĩa tũranyũrũragio. Arĩa mathiaga kũrutĩra Ngai igongona. Na mathiĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩ. Elikana nĩ aheaga mũndũ ũgwĩtwo Hana rwĩga rwake. Na agacoka akanengera ũ? Penina. Penina. Rwĩga rwake. Na agacoka akamũcakaĩra mũno. Tondũ ndarĩ kĩ? Mwana. Ndarĩ mwana. Na nĩ aranyũrũrio life life. Nĩ ndũgũkĩona? So some of these things are not for the simple hearted. Na ũngĩthiĩ ũthome Bibilia wega rĩ, kĩrĩkanĩro na ũthome ũhoro wa athuri acio matukũ macio ma tene rĩ, nĩ ũkuona ona matiaikarĩte atĩ maica mega wagĩa na kĩrĩa. Na mũtumia wake. Tũke rĩu he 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 The King of Kings. The King of Kings mwenyeji mwenyewe. Na Daudi. Ah. Daudi atigana nake. Ũkahe mũriũ. Mũriũ wetagwo Suleimani. Ũtuĩkaga nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Wanyita? Ũngĩahetwo nĩ Ngai mwene. Ahetwo nĩ Ngai we mwene. Ĩĩ, Tondũ ũrĩ kwenda kĩ? erire Ngai he ũũgĩ wa kũhota gũtongoria andũ aya. Nake Ngai akĩmwĩra tondũ ndũnahoya indo cia kĩrĩa rĩ. Oya. Oya rĩu nginya ũtonga. Oya ciothe. Nake mũndũ mwega ahĩtũka, ndehera ũrĩa. Oya mwega ahĩtũka. Ndamamenyaga wega othe. Oya ndamwe marĩtwa. Nake agĩkua rĩ, akuire ahoete ngai cia mĩhianano. Mũndũ from the word go, waiguĩte mũgambo wa Ngai, we mwene, ũkĩmwarĩria we mwene. Ndiganĩrwo na hau. Na akahoya Ngai, Ngai akĩiguaga. Atumia marĩ aingĩ no makorwo na hinya mũingĩ gũkĩra wa Ngai ndũgathake. Marĩ aingĩ. Thĩinĩ waku. Ũthururio kaka. Thĩinĩ waku. Ũkona andũ aya mena hinya gũkĩra hinya wa Ngai. Marĩ aingĩ. Ũkamagoca. Acio. Reke ngũhe ũhoro. Arĩirio nĩ Ngai tu mwene. Ngai we mwene. Wanyita? Kuma hau akĩhoya Ashera, akĩhoya Baali, akĩhoya ngai cia mĩhianano yothe. Courtesy of them. Rĩu nĩ ũrabatara ũkorwo wĩna kahinya hinya kegega na ti mbia. Aca. Aca, to mbia. To mbeca. To mbeca tu. Thiĩ ũrie guka guo okorwo arĩ na atumia atandatũ, okorwo he cũcũ wanyu mũtigaru amba mũhoe kĩrĩra arĩ we. Gwathiaga atĩa? Ũmũrie atĩrĩrĩ, amũigĩte atĩa mũrĩ atandatũ? Tondũ ti mbia. To ti mbeca ndarĩ kĩndũ guka wanyu. Ara mũgũnda ũtaumagia ona kĩ. Ya nyamũ theri. Ya nyoka na hũrũrũka-inĩ. Araenda hũrũrũka-inĩ. Ena kilo, ena igwa kilo, ena eka 20. No gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma mũgũnda ũcio. Kĩrĩa hũrũrũka-inĩ. No mwandire mĩnyua maĩ. Orie cũcũ wanyu mũrie tondũ nĩagĩtigarĩte tondũ maguka macio nĩ mathiangu rĩ. Ah, ndigwĩciria kwĩ guka na atumia atandatũ wĩ muoyo. Aca, aca. Na ndigwĩciria. Ũmũrie atĩrĩrĩ, ũrie cũcũ wanyu. Amũigĩte atĩa? Tondũ nĩ tuona nginya ti mbia. Ti mbeca, ti andũ mbeca irokĩra. Ti andũ mbeca irokĩra. Nĩgetha ũgĩcigwĩciria kuoya wa kerĩ rĩ. Oh, you think twice. Ũmenye no marĩnyenyanaga. Awe ma macho no ũngĩkorwo maigĩte wega atĩa? Acio nĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ndakwĩra ũhoro wao. Those are biblical. Ya arĩa mena gũkũ. Angĩkorwo marũaga na mararũa nĩ tondũ, ti atĩ ndũraraga gwaku, ũraraga o gwaku. No ũyũ mwene ona nĩ wandĩkagĩrwo na message nĩ ũramũtũmĩire mbia rĩ. Ũgĩcoka kũigua kaigua atĩ mekũrũagĩra bypass. Ũkarigwo marũire rĩ, macemanirie atĩa? Marutanire kũ? Ũkarigwo mamenyanire atĩa? Nĩgetha marũe mamenyanire atĩa? Nĩgetha marũe Marũe kĩrĩa makũranagia. Mamenyanire atĩa? Nĩgetha meke atĩa? Marũe. It's not a simple thing. No. Yeah. You see, aya nĩ grown ups, o mũndũ nake na maũndũ make na gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũgitĩra territory. No imagine mũthiĩte kũrutĩra Ngai igongona. Mũtumia waku erage ũrĩa ũngĩ. Ĩna nĩ wakĩmenya we wĩ thata. Ũbataire kũheo Karwĩra gaku no kanini. Nĩ kanini. Mũgĩthiĩ. Ĩ, tondũ niĩ ndĩna tondũ ndĩna ciana nini. Yaani mũtumia ũcio akarĩra nginya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa akona tarĩ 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 kũrokera arokeire njohi. Ĩ. Akamũria kũrokeire ndibei ta nĩ atĩa? Ĩ, akamwĩra aca ti ndibei. Nake akamwĩra ti ndibei. Ĩ. Ĩ, Yes. nĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo kĩ? Ngoro-inĩ. Ngoro-inĩ. Ĩ. Nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa. Ĩ. Ĩ. Kũnyenya kũrĩa nyenyete. Kũnyenya kũrĩa nyenyete. Ĩ. Ĩ. Akĩnjĩraga ndirĩ mwana na karwĩga gaka gakũbatara ũkorwo ge kanini. Kũhoreria ũhoro ũcio ti mũcetho. Aca. Ĩ. Kĩu nĩ kĩheo. Kũhoreria ũhoro Na ti ũcio. mbia. Ti mbeca. Aca. Eh, eh. Ah, ah. Ti mbia. Money is not involved here. Eh. Ona kwĩ ũngĩ njũĩ Ehe. watũraga harĩa Kawangware. Eh. Hĩndĩ ya hĩndĩ ya mũthenya wakwa atũraga Kawangware ndathiaga ngamũkora hau. Eh. Nake arutaga wĩra maita merĩ. Ehe. Ĩ. Mũthuri. Ĩ nĩ mũthuri ũcio. Ehe. Arutaga wĩra maita merĩ. Ĩ. O hĩndĩ akoragwo e watchman. Ĩ. Ĩ. Ehe. Mũthenya andĩkĩtwo wĩra kwa mũndũ. Ĩ. Ĩni. Yes. Nĩgetha akithi mahitaji. Akithi mahitaji. Agatuta ũhoro ũrĩa ire. Mũndũ nĩaiga gwake ũrĩa arĩ. Ah. Onaga tondũ marĩ o kuo Ĩ, meca-inĩ. mĩtambo-inĩ. I know that. Ĩ. Asante sana. Yes. Rĩu tũtegũte mahinda nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mbere tũgĩthomete tũkamenya maũndũ maingĩ, tũkamenya wĩrũ nĩ kĩ, tũkamenya wĩrũ ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku nĩ ĩrĩkũ, ĩrĩa ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku. Nĩguo. Tũkamenya maũndũ maingĩ mũno we marĩa tũthiĩte na mbere tũmenyete, na tũgakĩmenya mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkĩrora nginya next of kin Yeah. andĩkire ũ. Yeah. Na tũgoka tũgakinya handũ ha kwĩrana wĩrĩ rĩu tondũ nĩ ĩrandĩkwo rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa na ĩrũgamĩrĩirwo nũ. Yeah. Tũgakinya handũ tũgatindĩkana tũkorania atĩrĩrĩ, wĩrũ ĩno ya kanua rĩ, Yeah. angĩkorwo ndũnahona gwathiĩ Ndũnakora mĩeri 3. Ndũnakora mĩeri 3. Maũndũ maingĩ mũno Mũno mũno. Ĩ, ũkoretwo ũgĩtwĩra and we are happy tondũ maũndũ macio tũtiramoĩ Yeah. rĩu tũramamenyera haha. Okay. Karibu sana ũgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana man Saimo. Na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa digital nĩ agũikia kũrĩa ma digital-inĩ kũrĩa social media. Eh. Nĩgetha athikĩrĩria aitũ arĩa me nja wa bũrũri rĩ, Ehe. especially kũrĩa America, Canada, Eh. Yugoslavia, Kazakhstan, Russia. Uganda, Russia na kũrĩa kũngĩ, tondũ nĩo mena mathĩna maya mũno ona gũtũkĩra ithuĩ. Eh. Mone wakiri ũrĩa ũramarũgamĩrĩra nĩwe. Ĩ. Ĩ. Na maraugire mwario ndũratwarana na mbica. Nĩguo marauga, githĩ ndwakĩona? Ona magĩcoka mauga na ũgĩ ũcio rĩ, ndũratwarana ningĩ na mwario. Eh. Rĩu ndũngĩmenya andũ. Maiga mwario ndũratwarana na mbica. No ta gwĩtindĩkana na syllabus. Eh, karibu sana. Asante sana. Thank you. Wa mbere nĩ kwenda kwamba kũgeithia andũ makoretwo magĩthikĩrĩria. Ngeithia andũ a Mũrang'a ũmũthĩ. Yes, yes. Mũrang'a mwena wa Mathioya. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ kũu wĩtagwo wa Kũrũga kana wa Flora. Ahũrĩire thimũ anjĩra nĩ athikagĩrĩria mũno. Ĩ. Marĩ handũ hetagwo Gatũngũrũ na Gĩtugĩ. Aha. Area icio ciothe. Na andũ angĩ marĩ mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga etagwo Martin Mũrĩithi na bamĩrĩ yake. Yes, yes. Nĩ mageithie mũno na ndĩmere maikare mĩtambo-inĩ. Good. Na andũ a mũkũrũ-inĩ tondũ ũmũthĩ nĩrĩo tũrakĩambĩrĩria ndeto cia written will rĩ, ndĩkĩmere maikare mũtambo-inĩ na mũndũ oe note. Nĩguo. Nĩona Paũlũ thĩinĩ wa maandĩko. Augire Paũlũ akĩandĩkĩra Filipi akĩmera. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maandĩko. Yes. Na mĩandĩkĩre. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega na nĩma mathomo no marathiĩ marikĩire na nĩ twambĩrĩirie thabarĩ ndaihu na harĩa tũkinyĩte ngwĩciria andũ nĩ mathomete mũno. Nĩguo. Na Mansaimo andũ mena mathĩna na andũ mena issues. Nĩguo. Na ngwĩciria topic ĩno kana subject ĩno ya succession ĩrokire kahinda karĩa kagĩrĩire, gũtirĩ kahinda kangĩ kega makĩria ya gaka. Na last week nĩ twambĩrĩirie ndeto cia different types of wills na tũkĩaria ndeto cia oral will. Yes. Na tũkĩmĩarĩrĩria na njĩra ndikĩru, although nĩ twakiugire oral will ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Nĩguo. Watho ũrauga condition no igĩrĩ. Nĩguo, nĩguo. Ikorwo na witnesses erĩ kana makĩria, na mũndũ akĩmĩka oral will akĩhurũke thutha wa within mĩeri 3. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ ndaiguire kaũndũ interesting mũno ka ndeto cia oral will. Ndirĩ ndakaigua andũ maraugaga mo mena oral will na ĩkoretwo mĩaka 10 ĩ intact. Ĩ intact. Mĩaka 10 ĩ intact. Mĩaka 10 ĩ intact. Yes. Na matiakenire mũno ndamera hatirĩ will hau. Hatirĩ. Ũndũ ũcio ndamakenirie. Na no wega andũ arĩa magĩkoretwo na ndeto cia mĩthemba ĩyo makorwo makĩmenya oral will validity yayo nĩ mĩeri 3. Mĩeri 3. Na ũhoro wathirĩra hau nĩ wathira. Na tũtanarũga thĩinĩ wa written will nĩ harĩ ũndũ ngwenda kũhutia na njĩra nguhĩ mũno man Simon. He mũndũ ũranjũririe kĩũria, mũndũ angĩheana oral will acoke athiĩ commit suicide immediately rĩ, will ĩyo nĩ valid? Na tondũ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ point ĩno, watho ugaga mũndũ ndangĩ benefit na illegality, na gift yothe ĩheanĩtwo through illegality, watho ndũmĩrecognizaga. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga kũringana na watho wa Kenya, mũndũ gũ commit suicide is an offense. Na koguo mũndũ angĩheana indo na njĩra ya oral will arĩ mũbango-inĩ wa kwĩruta muoyo, oral will ũyũ ndĩngĩ recognize, nĩ invalid, nĩ tondũ mũthingi wayo nĩ irigo, kana mũthingi wayo nĩ mũgarũ wa watho wa Kenya, na koguo mũndũ ndangĩthiĩ gwĩka ũguo. Also andũ arĩa moragia makoria kana mangĩigua mũndũ nĩ andĩkĩte will na mone mĩeri 3 nĩ ĩrathiĩ gũthira atahurũkĩte, kana no mamũhurũkie. Na koguo Nĩguo. Ona acio ĩyo nĩ mada, na koguo mada kũringana na watho wa Kenya still nĩ irigo, na koguo iheo icio citingĩtuĩka cia gũkinyanĩra na njĩra ĩyo. Koguo nĩ wega mũndũ kũrora njĩra ĩrĩa indo iroka nayo. Koguo njĩra icio cia gũ-commit suicide kana cia kũraga mũndũ itingĩtũma atĩ tondũ no oraga mũndũ within 3 months rĩu gũtuĩke indo icio nĩ ũgũcigwatĩra. Watho nĩ ũgũka ũkũ-block, na koguo ndũngĩnyitĩra indo icio. So kau nĩ kaũndũ ndĩraiguire nĩ ngwenda gũkatheria, nĩgetha andũ matikambĩrĩrie gwĩka mĩbango ĩgũgĩthiĩ mũgarũ na watho. Ũcio nĩ watho ugĩte ũguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twambĩrĩrie ndeto cia written will, na haha ĩno nĩyo yũĩkaine mũno, na every time mũndũ agweta will, andũ moĩ written will. Na written will, watho wa succession section 11 ugĩte ndĩngĩkorwo ĩrĩ valid unless ĩkorwo na maũndũ maya tũkwarĩrĩria, kana maũndũ marĩa tũkũgweta. Na ũndũ ũrĩa watho ugĩte atĩ nĩgetha written will ĩkorwo ĩrĩ valid kana ĩkorwo ĩkinyanĩrĩte, no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ in writing, kana no mũhaka ĩkorwo yandĩkĩtwo. Ũndũ wa kerĩ, no mũhaka ĩkorwo ĩcaĩnĩtwo nĩ mũmĩandĩki, tũmĩtaga testator, na nĩ tũkuona nĩ gũkĩrĩ mahinda mangĩ to mũhaka ĩgĩcaĩnwo nĩ mũmĩandĩki, tũkona kana kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmĩsign on behalf. Na ũndũ wa gatatũ, no mũhaka ĩcaĩnwo thĩinĩ kana in the presence ya more than two competent witnesses. Competent. Two or more competent witnesses. Na last week tukiaria ndeto cia oral will, nĩ twahutirie ndeto ya competent witnesses. Watho wa succession section 2 ũrauga only a competent witness ũngĩ witness a will. Na tukiuga competent witness nĩ mũndũ wĩna sound mind na mũndũ ũrĩ of age, koguo nĩ kuga ndarĩ incapacitated. Na nĩkĩo ndagwetire ngiuga maũndũ marĩa twaragĩrĩria na hau kabere, maũndũ ma capacity na knowledge, approval, maũndũ macio rĩu mokaga makĩingagĩra rĩu subject-inĩ iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Koguo maũndũ macio matatũ, will written nĩgetha ĩtuĩke recognized kana ĩrĩ valid, no mĩkorwo ĩrĩ in writing, ĩcaĩnwo nĩ mwene kũmĩandĩka kana mwene ũrĩa ũraheana indo, na acaĩnĩre mbere ya aira erĩ. Na koguo maũndũ macio matatũ nĩmo ngwenda tũmarore in deep, maramaanisha atĩa, tondũ kuga in writing nĩ kuga atĩa, na hau nĩho ngwenda twambĩrĩrie. Will written toguo ĩretwo nĩ kuga nĩ will nyandĩke kana nĩ will ĩna maandĩko. Na maandĩko maya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Watho ugaga will nyandĩke no ĩkorwo ĩrĩ handwritten, no ũthiĩ woe kalamu na wandĩke na foolscap na wandĩke using your own handwriting. Will ĩngĩ writing no ĩkorwo ĩrĩ typed. Andũ arĩa digital, andũ arĩa mena laptop, andũ arĩa mena thimũ ndukũ ici, no wandĩke will kinya na thimũ, ũtype maũndũ marĩa ũrenda. Still no ĩkorwo ĩrĩ printed. Wamĩ type no ũmĩ reproduce in printed form, koguo nĩ kuga yandĩkĩtwo na macini. Na pia watho ndugĩte will ya right, written will yagĩrĩirwo gũkorwo na form ĩrĩkũ. The format. The format ndĩraheana, format ĩrauga in writing, koguo writing no ĩkorwo ĩrĩ ĩnĩ handwritten, typed, printed, kana njĩra o icio ciothe. Handwriting no mũhaka ĩkorwo either nĩ ya mũndũ ũrĩa ũraheana indo, nĩwe tũgĩtagwo testator, kana mwandĩki wa will. Na watho pia nĩ wĩtĩkĩrĩtie to mũhaka we wĩyandĩkĩre will, no ũhe mũndũ ũngĩ directions akwandĩkĩre will. Koguo will in writing no yandĩkwo nĩ mwene kana no yandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ under his directions. Ũndũ ũngĩ under written nĩ atĩ will can be in any language. Ũguo nĩ kuga no wandĩke will na rũthiomi o ruothe rũrĩa ũngĩenda, kana will no ĩkorwo thĩinĩ wa rũthiomi o ruothe rũrĩa ũngĩkorwo naruo. For example, no wathiĩ Dubai, nĩ ũrenda kwandĩka will. Mũndũ ũrĩa ũrenda kwandĩkĩra will ndaunderstandaga Gĩkũyũ, ndoĩ Gĩthũngũ, ndoĩ Gĩthweri, akwandĩkĩra na Kĩarabu. Ĩ sawa. Ĩ sawa. Will no ĩkorwo ĩrĩ in any language, no nĩ tũkuona qualification cia ũndũ ũcio. Koguo no ũthiĩ wandĩke na lugha ya Gĩkũyũ, no wandĩke na rũthiomi rũngĩ rũrĩa ũngĩhota ku understand, kana rũrĩa ũngĩra mũndũ ũngĩ andĩke. No ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrenda akwandĩkĩre ndoĩ rũthiomi rwaku rwa Ũgĩkũyũ, akwandĩkĩre na rũthiomi rwa Ũnjaruo kana rwa Kĩmĩrũ kana rũthiomi o rũngĩ. We ndũra understand rũthiomi rũu, No wamũtarĩria nĩ arahota kwandĩka na lugha yake. Will no ĩkorwo in any language, but now watho wa succession ugĩte will yakorwo ĩrĩ na rũthiomi rũngĩ tiga rwa gĩthũngũ kana rwa gĩthweri, tondũ macio nĩmo icio nĩcio thiomi iria gatiba ya Kenya ĩrecognizĩte as national languages, no mũhaka ĩkwo kĩndũ gĩtagwo translation. Yathiĩ igoti-inĩ, angĩkorwo yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ, jaji ndangĩ understand Gĩkũyũ. Koguo will ĩyo nĩ ĩkũbatara kũtranslatewo kana gũcenjio yũke na interpretwo na language ya Gĩthũngũ kana language ya Gĩthweri. Angĩkorwo language ĩrĩa will ĩno yandĩkwo nayo kinya mweneyo ndangĩmĩ understand, for example, example ĩyo ndaheana, no wathiĩ Dubai no wandĩkĩrwo na Kĩarabu, ndũngĩ understand Kĩarabu, no mũhaka mũndũ acaine mwĩhĩtwa ũcio wandĩka auge atĩ nĩ wa explainĩirwo ũrĩa Kĩarabu kĩu kĩrauga na ũgĩconfirm ũguo nĩguo waheanĩte instruction. Koguo harĩ maũndũ merĩ: angĩkorwo yandĩkwo na rũthiomi ũtaramenya, ĩtranslate na rũthiomi rũrĩa rũkũ understandĩka ta Gĩthũngũ kana Gĩthweri. Angĩkorwo rũthiomi rũrĩa andĩkwo naruo kinya we mwenyewe ndũra understand, ũrĩa wamĩandĩka ehĩte auge nĩ akũ explainĩire kana nĩ agũtarĩirie, agĩkwĩra rũthiomi rũrũ ndandĩka haha ĩ, rũrauga ũũ no no no, na before sainĩte harĩa ũkauga nĩ wa understand atĩ macio nĩmo maũndũ marĩa weranĩra, ona angĩkorwo rũthiomi nĩ tofauti. So ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. No ũgĩcaina harĩa, no mũhaka pia mũndũ ũcio ũrehĩta auge nĩ wa understandire. No ririkana ndeto iria twaugire, ndeto cia knowledge and approval, atĩ nĩ wamenyire content ya will ĩyo, then ũkĩ approve maũndũ macio ona marĩ na rũthiomi rũu rũgeni. Ũndũ ũngĩ wa point ĩngĩ ingĩenda kũ make ya aspect ya writing nĩ atĩ gũtirĩ ũkĩandĩka kana ũkĩaria ndeto cia in writing, gũtirĩ na material ĩrĩa watho ugĩte atĩ writing ĩno no mũhaka ĩkorwo material-inĩ ĩno. Ũguo nĩ kuga watho ndugĩte handwriting no mũhaka ĩkorwo karatathi-inĩ kana typing no mũhaka ĩkorwo na format fulani, kana ĩkĩprintwo no mũhaka ĩprintwo material-inĩ fulani. Koguo handũ hothe harandĩkĩka no wandĩke will hau na ĩtuĩke recognized. Na no nyende kũheana example harĩ mũndũ wathire akĩandĩka will karatathi-inĩ ga thigara, akĩandĩka indo ciakwa ndacihe mũndũ fulani, na irerĩ magĩcaĩna hau nake agĩcaĩna, na ĩgathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkiuga regardless ya material atĩ andĩkĩtwo Bandĩkire makĩnyua thigara. Andĩkire kana ona thigara icio ingĩ itetĩkĩrĩtio, atĩ material ĩrĩa will ĩyo yandĩkĩtwo is irrelevant so long as nĩ kĩndũ writing, nĩ verifiable, nĩ ũkũhota gũthoma na nĩ kinyanĩrĩtie ikĩro iria watho ugĩte. No nĩ kũrĩ cira wabairĩtwo rũraya wa mũndũ wandĩkĩte will yake ikorogoca-inĩ rĩa itumbĩ, eggshell, akĩandĩka hau igũrũ na writing icio na witnesses magĩcaina hau. Agĩcoka ikorogoca-inĩ. Ikorogoca-inĩ rĩa itumbĩ. He's a joker. Na gwathio igoti-inĩ, igoti rĩkiuga material ĩrĩa will yandĩkirwo is irrelevant so long as that will is in writing na nĩ ĩkinyanĩrĩtie formality iria will yendaga, that will is valid. Koguo will written no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ in writing. That is point number one. Thank you. Yes. Aha, asante sana. Eh, karatathi ga thigara. Ikorogoca-inĩ. Bata nĩ kwa nĩ Ona nĩ kwena ona ũngĩruta cati wandĩke hau. Nyamũ no ũmĩandĩke wĩ mũrakaru. Nyamũ no ũmĩandĩke wĩ mũrakaru. Comoke gwaku ũthiĩ kwa mamu wanyu. Na baba wanyu. Ũrie baba wanyu, nĩ ũninĩte thigara? Karatathi kĩu. Kenya mbe ka indo ici ciakwa mũthoni wakwa nĩ athakaria mũno. Ũkandĩka. Kenya amũtigĩra no nyũmba ĩyo. Ti kĩndũ gĩkĩ. Indo ici ingĩ ciothe ũkaheana. Ũkaheana nginya marĩtwa mataramenyeka nĩa maheirwo rĩu. It's interesting. Atĩ material Is irrelevant. Is irrelevant. So long as it's in writing, nĩ ĩkinyanĩrĩtie ikĩro Na nĩ caine. Na nĩ caine. Nĩ competent people. Nĩ competent people. Thank you. Yes. Asante sana. No tuthiĩte na mbere na ngũririkanie atĩ nĩ gĩthomo tũrathoma, rĩu tũrathoma ũrĩa tũkwandĩka will. Na nĩ wakĩrwo will ndũrĩ handũ ũtangĩandĩkĩra ona icoya-inĩ ũngĩhota. Angĩkorwo bata nĩ caino nĩ andũ arĩa magĩrĩire. Yes. That's good. Ngĩkũririkania thĩinĩ wa *462# hau nĩ ũkũbatara gũcagũra box ĩmwe gatagatĩ ka icio ithathatũ ciĩ hau, na nĩcio igũgũikia mbere maũndũ maku makorwo me sawa sawa. O rĩngĩ nĩ *462# ũcagũre ĩmwe ya box icio ithathatũ ciĩ hau. Wakinya ha gwĩkĩra amount, gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000, ĩka ũguo maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. This season, the ultimate football experience is